asa tutigirye ubwo gebiri se wabo ko iboro itigo nego ana ngago todia nego 1 2 3 Neina, ne pole ndego ga. No haya tugendera ho athiete. Maito karibu sana, unaingia ndo TV-ini, unaingia moke na makiri, umakaribishe. Ucoke warie kigo kire, ndokaje giothe no mwigeria oka. Kimwe tu ya kuigua uria kenete. Ucoke tuhoere, tuigue wega tuthi na mbere igongona, kamwire atongoria makinyite na mwigeria kinyite. Tigo karibu sana maito. Wakonia la maso. Ekia yo kwa Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio mwenye tini wa Kristo Yesu muriaga. Ndio wajiko kana nina wambo ngai na mutenya wamothe nekanete muno ni tondu wanyu inyuothe Ngai aramurathima. Ngai aramurathima. Ninakena muno ni tondu ni ndona ni mwendete mwana wakwa nake Ngai arotuma ona cianyu ikendwo. Ha ha.
Nabakogo papa wito tubasage na tuteage retware kutwe na vayo netwakohoyo turavime netwakohoyo turavime netwakohoya kiravimo na netwakohoya vayo wa bururi witu maundu ma mathenda magwete no nyinyi wa ciugo ngimenya Ngai ni gutambũrũka gatagatĩ-inĩ gaitũ na ndahoya gũkũhĩtũkĩra Jesu mũthamaki witũ. Amen. Maito, ũraigua atĩa? Ngai mũrĩa amba gũtheka. Ĩyo mĩtheko yumĩte na thĩinĩ. Ũcio nĩ mũndũ mũhũru. Nĩndĩraigua ngenete mũno ona ndingĩhota gũtarĩria. Wow. Reciria kũgĩa kana gagĩtamũira. Nĩngũgĩa na tũngĩ tũingĩ tondũ ndĩna tũirĩtu na tũkũndehera na nĩtũndeheire anake. Kũrĩ maitũ witũ wĩ mwega. Nĩ tũrĩ arathime. Ũkwenda atĩa ma? Mũrĩega inyuothe. Samuge Messi. Nikimsalimia Samuge mseme Messi. Samuge. Pande moja Kikuyu. Sasa kila kitu kwa maana mimi naweza ongea amani. Keko unaenda kwa mundu wa Janet. Ndio tamuga kwa kutongoria.